Thabari ya Ngabana wa Garissa Ali Korane irutite wabici-inĩ nene cia kũbũrana ungumania na ĩmwe kwa ĩmwe arĩ na mawakiri make rungu rwa ũgitĩri wa maobitha ma borithi. Ngabana ũyũ akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Milimani. Mbere ya mũcirithania Douglas Ogoti, Ali athomeirwo thitango ya ũbũthĩri mũru wa wabici na ungumania wa ciringi milioni 233 no ĩndĩ kĩbarua kĩnene kiuma kũrĩ mawakiri make makĩenda arekererio na mbondi. My lord, again, the second important thing is that there is not a single allegation in the charge sheet made against the first accused persons that he participated in the pilfering or the loss of money. You know, we are making this request for this court to give effect to the provisions of Chapter 6 of the Constitution of this country. Korane uria akinyĩtio igoti-inĩ rĩa ungumania pamwe na maobitha angĩ a kaunti ya Garissa nĩarekereirio na mbero ya ciringi milioni 3.2 kana mbondi ya ciringi milioni 5. 10-15 Bamwe noguo Ngabana ũyũ nĩathĩtwo nĩ igoti ndagakũbĩrĩrie wabici yake na gũcunwo marũa ma kuma nja wa bũrũri atarĩ na rũtha rwa igoti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Yes, Your Honor, even though my learned friend for the